ngathoka kwamukira mwena wa studio togu arikia ukorwo gitariria twi county namba 20 guku ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tukinyitania na ikaria uko makorwo magitwira uge wao kuringithania na andu aria makorwo megumo aria megatu matwire kuringana na uria makoragwo makimaigwa kumona muturire wao kana ni ukoragwo gitwarana na uria maikorwo ringi magiciria na maundu ma ringi guthiaga ati ari mwe akorwo mundu wina ngumo maundu make maringi mathiaga mugaru no ria ringi andu makoretwo magikorwo megeciria meciria-ini mao twanjirie maritwa no tutaririo twire kwiriria hoguo twanjirie maritwa twire kuringana nawe andu a meitaga celeb kana aria megumo warora muturire wao kana wacemania nao kuonaga muturire ucio twaratwarana na maundu mao. Njitagwo Eliud Munene ndi muruti wa biathara wa guku Kiruguya town. Ni ndarora uhoro wa andu acio metagwo ma celeb na muturire wao ndacemania nao ngoragwo ngi expect uria ngumo yao na maisha mao kana lifestyle yao ikorwo ikiringana na ngumo yao no riu maita aria maingi nyonaga maisha lifestyle yao itiringanaga na lifestyle yao ringi maikaraga muturire utari wao kana ukoragwo kurikana. In most cases ni nyonaga maikaraga muturire wene matikaraga muturire wao na nikyo ringi lifestyle yao erekaga kuringana na maisha mao. Okay. Nikatho reka tunyitania na muikari ungi nake atwire kuringana nawe andu aya metagwo celeb kana aria megumo muturire yao wa miroro wonaga miturire igithie na njira iria we ukoretwo giciria kana uria ukoragwo ukiona na ringi guthiaga ati. Amaritwa njitagwo Kennedy Mutugi ndi muikari wa Kirinyaga kuringana na uria mundu onekaga TV-ini mwacemania ni ukuona mundu ucio guo umuonaga TV-ini teguo umuonaga tariu ko bindi ndathiite mathiko mande methio tugicemania mutangathi umwe ari muiritu riu ria ndamuonaga TV-ini no ria twamuonire ngiona teguo ngimuria tukimuria riu ni atia na niguria tukonaga TV-ini tuonaga umutungu na riu twakuona umuceke agitwira ni TV itu ikoragwo nene nikio tuonaga mutungu no ugu riu ni guari riu ewe mundu we ngumo ona ngari ria arathie nayo ona kinya security ria nayo ni urona mundu ucio ni mundu ebangite. Mawoni ma andu aya megwitwa celebrities ni maturaga muturiro te wao no gokorwa anake aria marakura kana artist na ini aria marakura methutha kana actors makageria gwikara bara marona aria me mbere yao marekara na ni makoretwo makirus those young artists asu marakura magatuika depressed magakorwo ni marathi rehabs tugate careers utungioria celebrities aria meku mekare maisha me mao niguo aria marapcam aria maruma na thutha makibote kurumiria mutaratara uria wi mwega makibote ona gukithondeka mbeca tondu muturire ucio mekaraga te wao. Na kuringana tawe ringi ni celeb uriku ukoragwo ukiririria kuona kana gucemania nake? Celebrity uria ndingenda kwaraniria nake kana kuona ni Nyashinski, Calligraph. They are doing a very good job in the music. Also Kina Butita, they are doing a very good job. Degimoria ara me thiao, those that are coming up, the juniors in the artists and the producers our music ni manyitirira ra maroka na marapcam ni gutukuria talents Kenya tondu thaici muini ura munene muno thiini wa Africa ni aumete Tanzania tondu Kenya ni turaga andu ma kumenta na ku ma celebrity magionia ara manginyita ara mangi guoko kana njira. Yes. Nikatho ucio ari guo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria mauga ringi na ringi ngumo kana maundu maria megemaine na andu aria me ngumo ringi ni magaga gutwarana na muturire wao kuringana ringi mundu acemania nao akona ni mundu akoretwo na ngumo na ringi akinya gakora ringi ngumo yo yake ndiratwarana na uria we akoretwo agitanya. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni Wathuku.